demand is so high na rutha ici gwitu especially ward ito ya Ngariama andu aingi aria mathinja marithagia ngurwe guti mundu endagiria ngurwe ciake mburuka marumirire model yo ya macini makathi makiunganagia onda ku icagi-ini makathinja ngurwe makathi makidelivaga mundu akona kindu gutigerwo koguo already no wabitie ku impact community yaku. That's good. Tucoke thutha hanini twambe tukumenye hihi ni watwira kwanyu ni ward ya Ngariama ukurite atia? Guciarirwa njiariritwo gicagi gitagwa Kithure ke within ward ya Ngariama. Twakinya class 8 ndi class 8 twekaraga mburoti ya gukombora. Riu apparently muciari na remetwo ni kuriva renti igapaile ya mwaka mugima. Kiogu kwe mweri 31 December tukirwa now you have to vacate. Kiroko kia mweri 1 January andu makiria thigo celebrate new year tio gatwathamaga riu ni katwengatwa gatwathamaga kuthi gwitu gicagi. Mutumia nyendete muno etagwa nyino wa Ivi wa Kithure ari neighbor itu ni waturugire irio agitupakira tukethi nacio gicagi mwakinya murie riu no ra imagine riu urereretwe ga town center murugaga na ngasi murugaga na tawa maguta ni mwenga to mwathi gicagi mwaki wangu urathi kububa muturi rugu mwaki bandu ba ugendo ndogweke kagucia muhu so it was so difficult. No kwa wendi wanga ine twa survive na riu gwitu muci gwitagwo wa Kaguru itura ri thiri kwa sub location kana area ya Kiamutugu. Sukuru ndomerete ndi primary ndi nursery mwalimu wakwa nda wa nursery nyendete muno akinyire bandu akira my mom uyu mwana ona agakunurwa kiongo ndayere wa kindu na no bora mandare muritu ndi munini. But the response of my parents was so positive. Ndathanirwo cukuru Kithure primary ngitwara kundu gwitagwa Ngovyu Girls kuri family basilica ume Kithure ukinye Kibugu maguru one boko kuthacira ngari ya cukuru uthi cukuru kiogu ndengia maga Kithure nginye Kibugu ngore ni ndigirwo ni ngari ni nginya cukuru maguru na bonde bonda tetekere ngioka ngunukite ngiuma ba ngethi cukuru etagwa Blessed Academy Kiamutugu ngirikia class 8 ngigwata max 352 ngitwa cukuru etagwa Kanunga High School Kiambu muthee wakwa anjirite cukuru ire ogetwa ni onga gutwara ndrenda kumenyera akorwa ku ni kunga gutwara aking'ang'ana na bisi ngitwarwa cukuru etagwa Kanunga High School. Ndathi Kanunga High School I was very disciplined. Tondo miaka yakwa yonde high school ndiana umanyingatito nundu wa indiscipline kwingatwa ni ndengatagwa no ndengatagwa muno nundu wa bisi ndaturaga nyinukaga no ndiana umanyingatito nundu wa indiscipline. Ndakinya form 4 ndagwatire B-, ndamisire university na 1 point. Ni ndamisi university na 1 point. No riu gicagi-ini gia gwitu ndirera niyo ndi mubituku tondu no na riu my peers ni maria marathomagira day school mena si no mbere kumakira ndiro ndi mubituku muthee wakwa akigeria kuni convince njoke cukuru njokere no ngari kwa ngucokera kweli ndi na ngiri ndi no ndirona injega ugu ngireka gucokera ndareka gucokera riu nyu ndaburaga mubira rira ndete mubira-ni ndi njobi-ini kegi ni ugutha ikombe ni ndaburaga ikombe riu muthenya umwe Sunday kwi mweri wa kana ciana iria cingi cie tuition a friend of mine etagwa ndagitari munene kana Simba athondekanaga Kithure agiuka akinjita tutiaragia muno no na ngucia kando na ni muthenya wa Sunday akinjuria Basirio korarega gucoka cukuru niki ngimuria icu ndeto warutako akinjira ndiregirwe tha waku bando tukinywa cai mukawani akiuga agerete gukwira ucoke cukuru ni uregete muregu korarega gucoka cukuru niki ngimuria ndiracoka cukuru niki na niyo ndrindi akwa ndirona enjega mwana ke cuna ni murata wakwa nginya umundi anjirire kiugo nditakariganirwa anjirire Basirio no urega gucoka cukuru tuti mweri wa kana thaa ici tugwikara guku tukibura mubira tukinyuaga kegi December tukoreo guku tukiburaga mubira na tukinyuaga kegi na guti undu gukorwo cenjetie maica maku no witikirio coke cukuru
ututige guku tio tukibura mubira uyo na tiguthoma arathoma ati arakwira uke muthome take Duna conversation yo no ni conversation very deep. Yes. Na ni mundu arikari akwa arakwira. Akinjira no wose option B. Usoke sukuru. Ututige guku tukibura mubira. Na December ogiuka. Ugatukora gute undu twikite wa maana no goka na ngirindi njega. Muthenya ucio na ndiagura mubira. Ndathire mucie. Ngiose thandu kuri yakwa. Ngipaka indo ciakwa. Ngitwara sukuru wake Mutugo Boys. Bendio kia Mutugo Boys ni sukuru ireba kubena gwitu. Wongia koraga we repeater. Na wale na grade ya C+ kwambata. Ndwari bagwa BC. Acha. Kindu kiria weragwa no ugure uniform. Kyo bunyo nde twarire sukuru. Uguthoma tuhu. Ukuthoma gure. Gutike ndo ndaregwa. Riu nyo nde twarire sukuru muthenya wa Sunday. Mweri wa kana. Andu me tuition. Kyo guno rona andu ni athomu mieri 3 ri tamu ya mbere ya athomu. Nyo ndi muthomu. Because I was so determined, mieri wiki suigire cia tuition. Ndekoraga njukirire thaa 8 cia utuku. Temu setu aramu. Njukirire thaa 8 cia utuku. Ngathi kirathi. By the time turarikia tuition. Simuturi ria mathabu. Ona ngia njukirire thaa 9 cia utuku ndugurire page. Gutitha buri andigaga. Acha. No gunegu maisha makwa macokire mutaratarani. Ngirikia form 4 ndari na B+. Mathabu ndari na A, chemistry ndari na A, physics ndari na B+. Kindu kiria kianemagirira muno ni Kithungu tondu ndakigwatile B. Ngitwa university tagwa Southeastern Kenya University. Bendio yari branch ya UN in Kitui campus. Yes. Kioguru ndauma skuru Kirinyaga. Ndathie Kamba. Now remember, when you know your own family yakwa ni struggle. Tondu the only source of income ni muthee. Na muthee arutaga bendi arutaga wira wa gutuma. Na wira wa gutuma gutuma guo. Gutuma guo. Na wira wa gutuma ti akiri na mbia ina kuria ire. Na nora riu twi niyo gwitu tukoragwa ciana ithatu. My big brother etagwa munene niyo na my smaller sister etagwa Mbite. Riu Mbite thaisu high school na niyo na ni ndathi university. So the university ni struggle muno na skuru. Na nikyo njugaga muciari we na mwana university. Ikaraga ukimuroragiriria. Ukamenyaga arathi atana. Tondu ni ubakinyire bandu irio twariaga 1 meal a day. Bakikinya muthenya umwe ngiburira muthea wakwa thimu. Ni ndi mwana uria ndina ciringi 100. Ndingibura thimu muci ati ndembia. Kyoguru ndaburire thimu. Ukihura nduri onaki. Ndatigarire tuna ciringi kibao. Cia sapa. Na sapa no ngwika atia. Ugutaimarira andu mathira mesi. Uthii ugure mucere wa 20. Ukinongerera thubu wa mboco. Nundu wa timing. Riu ndabura thimu muthia kinjiro na kendembia. Ngiona riu apa mwathani wakwa niona nikandokire gutewe Kamba. Riu kabinda nikauwe mbia cia help igioka. Ngita kamucemanio ngiuga bari tondu tuyi Kamba. Ngugura ice cream box. Kyogu nio ngathia Kitui. Ngagura ice cream. Ngekira ice cream box ine. Ngoka kwendia sukuru. Ugu ni kunda survive. Aya. Yeah. Riu igikinya bandu riu ndwi riu wengeje maiciria makumbia tharani no kwanje kuona to opportunities. Igikinya bandu riu tuketha mundu wa kuruga cabaci. Akarugira nja ya sukuru. Tiu tugoca cabaci tukathi kwendia sukuru theini. Yeah. And that is how we survive. Yeah. No kihota kwirugamirira. Na ngibota kwirugamirira. Biacara warutire ida rigana atia? Ndarutire kuma ndi second year nginya third year. Ndakinya third year life ikakuwa ngumu sana. Muciari na araremerwo ni nginya kuriba bisi. Ngikinya bandu ngienda kudifa ni kwamba kuruga mathomo. Wethe indo wibange. Wethe ona ri bisi ugacoka gucokereria. Riu mburotire ndekaraga murata wakwa akimburia thimu twilo ng'oli. Njerere ni gucoka cukuru wiki igiri. Akinjuria gote mucoku cukuru niki. Ngimwira niyo ndiregweta kakirare makithomo tondu bisi ni njagu biu. Akinjira ari we thotigiti uke. Ngimuria ndiroka gwika atia. Akinjira we twika we kuwa tuna imani wewe kuja. Ukatu. Ndathi ni bwa ni introduce to online writing. Riu ndanjiriria online writing ndi third year. Akindomithia riu ndiragire ku balance kuthi cukuru na kwandikwa. Riu riria ndabotire kwandika na ngipota kwandika gikinya by the time ndirakinya
third year last semester nikandire vira visi ndirabura thimu mucie ni ukandire bagira visi kandire bagira nyumba no gundi gundasaba yurengire kia campus koguo mawira maya ma online we wambitie tene mawira ma online ndambitie tene ndambitie ndi campus na ndekaga pure statistics. Yes, that is what I did in campus. Kyogu it was hectic wairira momo ku balance skuru na the side hustle no rundi ngiagire kwandika ni kuga ndingionire bisi maisha ne mathira maisha no marugamire na ndu githomo na kio ndwitiga to nikio gira gutongoria kyogu riu yabindaga ndaruma skuru ndoka kwiruta wira wa online no ngomire thaa 8 cia utuku thinacara ngoro kandire bariria cukuru ugakora ndakomaga ngumite mathaa maingi ndi badona payslip uguna metho ma nginya umuthi ndi badona payslip ngucoke thutha banini ndari ke secondary ndagwata B+ kiogu gicagi gitu kionde ni niu ndari mubituku riu ndari na option ya gutwika peer teacher no menye peer teacher no nginya wikire udress wega no nginya ko mutheru no wikire ka mubuto kega na shati kega nyande tari ni ungiona bande kama thabu kabandite mujengo tondo mujengo urari kwa ciringi 300 muthenya tegu 300 muthenya mithenya 6 wiki iyo ni 2,800 na ni mbia itakaga cia peer teacher urerwa ni 6,000 no nginya ingirisu 6,000 thio ugure shati ugure mubuto ni cia nyiva na mwiso wa mweri no gukinya cukuru ikwire atiri ai thaa ici aciarite ari bubisi ngiona ni ukabandi mujengo kuria weekend ya kinya tukarikania tukarokanira mande ndarikia campus ni ndathire na wira wa mbere wa online writing na ngiume kamba ngioka Nairobi ndoka Nairobi mutaura ndekarire wa mbere ni pipeline embakasi rugo transition ndimba ndekara Nairobi ni ndoka Nairobi ndimwandike wira uria ndiraruta no njukire rucio kore ni muthiru no riu ngwika tena ndi option yengi mawira ndimwa apply nga apply nginya kinya bandu riu ni ngambanaria ngoro ngakiuga mwathani wakorwo wa wira ni ndigeze nganya payslip ni ndenya ngoro kwiganira nginya mundu ni ndimba ndandiko wira wa office na niki giki ugirwo ni uri dutaga wira wa mwarimu ni undu gukorwo kwarahurite ngoro mundu presentable ni uri onanagiririo ikara itangania niki gikiratuma ucagure wira muritu kuri undu muhono we murata wakwa etagwa Njuki wa Mbururaini Njuki wa Mbururaini akoragwa Monjesi na ni murata wakwa muno muthenya umwe twikarite nake ndi anjirire Mbasirio kangwire nona wina ngiri mubuko ukoro waruta ngiri yo kware ni mathigo burago kana ni cioro winjaga na ni ndaruta ngiri yo mubuko ndaruta payslip ngiri yo ya kinya mubuko etiugaga kuria yauma kiogu mbia itendaga kumenya kuria irutirwe bata ni ati ukoro wina kindu mwarimu ucio mutheru akorwo ina ngiri 3 ona akora wi mama mboga wina ciringi 500 wakora mwarimu ona akena ciringi 500 guti bandu akubitukite kiogu ciringi de ciringi na nikyo ndagire guti kuthura wira na ni uguti wira ngitairuta at the end of the day kile oro kile umunde guku kameme ukienda ni mbia tarunyu season ni ndiru ya maembe ndaguraga maembe kamba ngendia Kiambu ungiangorire Kiambu town kana Kirigiti town ngianirira maembe ndungitikie Mbasirio na in the next nena degree yake muhuko in the next 1 month season ya maembe kayokite gucoka kiogu tungibingana nawe Kirigiti ngianirira maembe uririkane Mbasirio ya mashugu era kwitukire ko bebe ndendagia makondobia makondobia mumetaga cha kwanyu makorofia wito tumetaga makoi makoi riu kangwire mundu wakwa ndathiaga ngagura makoi gwito gicagi kia mutu gungongania makoi tukareta na pickup mundu uria ndetagira makoi kaingi muno etagwa Karani wa M-Pesa akandetera makoi Kirigiti ndari na store riu kangwire mbati ire yangorire nji ni bindi kwirigite
stonde na makoi magana manana na ni meru na maji gweterera mbura yanje kura thaa 5 cia muthenya makoi riu ni kuruta store ugitwaraga mborera ndakirira makondo bia bau ngiuga ringi nari kindu kiria riu ndiciona kure kana kwage kure ni embe tondu ne embe rieruo mundi rucio kure na uke kure muthenya ucio ungi no uritware thoko okay ugucoka uke wingire siasa atia siasa ndengirire 2021 October ngucokia kathutha banini ndi campus MC uria athurirwo gwitu wa mbere etagwo Asiro Jennifer my immediate neighbor ni tata wa Asiro so the cousin to Shiro is a friend of mine kioguru tugika siasa cia Jennifer 2017 2013 campus riu ni ndireka ndi so determined tondu rauga murata uyu wakwa Shiro engira murata uyu wakwa ne kuona bandu kiogu ni ongirikia cukuru ni ngona bandu ndenge gwatire Shiro na kirikire na kuthurwa no riu bara ndonaga maundu tegu kwathire ngiamba ngigwa ndatuika disappointed muno ni siasa tugioka 2017 mundu ari murata wakwa etagwo Munyu akiruga magite kia MCA no experience ira ndari nayo mbere ngiuga ni siasa I'll not be part of it musi ni ando ni manjega gwa nginya kuma gatene no ri 2017 ngiuga ni ugote muno gwikira siasa and I stayed away ruto gyoka 2022 2021 ngonaga bara ni unde ngenda andu mekirwe na kione kikire ndi na kio guti mundu a implementa why shouldn't I go for that kione kikire ndi na kio hado agushwire utwaro bago expect mundu ungi okiona achieve kione kikire ndi na kio ni yonjuke nugame ni implement kione kikiundi na kio no gude gundokirire muthenya omwe nangi declare ni ngurugama gite kia MCA 2021 October ndari na afuro ndari na njwiri gano ndi musemanio na ndathire wa mbere ngithi musemanio out of nowhere ngirugama ngiuga na mumenye ni one ndirarugama gite kia MCA thaisu ndi na njwiri itakora kwa njadure ciigano musemanio wathira atumia makinjita kando maginjira riu muri musemanjitaga muri riu muri no tukuthure no riu tutikuthura na njwiri yo yaku wana munyi wa indo njuru tutikuthura na njwiri yo yaku ngiuga ni undi kwenja njwiri kando manjirage kimundu kire kia njwiri mambe mamenye ri ngithi musemanio wake ri na njwiri yo yakwa ingitwa ringi ni atumia mangi ngirwa ari no tukuthure no tina njwiri yo nibo ndathire ngienjwa na ngiambiriria kampeni ciakwa ugucoka ugia na kura cigana giekwo mbere ya tukinyite bakura ndekaga bikibiki na ndekaga siasa ciakwa na bikibiki kioguru ndaboete muthuri etagwa murethi wa Ngicabe tumero ndendo nyitirire hau twambe tuikirio hanini turihe biru igire tucokererie tuthie na mbere na ndereti ino mwiroreri mwende uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Basirio Murimi uyu mutongoria wa kibururi wa kiama kia PLP giki ni kiama kiria gitongoragio ni Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua na nituramenya thabari yake na muonere wake wa maundu athi kuraya ni ndiracokereria hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aindo mwanya matukaine na thondeki aindo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku, kũhe nĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi. Asia Magic Plus. The Value 3. Mwirori mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthiete na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, na muthenya wa ũmũthĩ ithaga ritũ nĩ Basilio mũrĩmi. Ũyũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wĩkĩrĩire mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ararĩ mũhari-inĩ wa mbere, akoretwo na mũhari-inĩ wa mbere na ihinda rĩrĩ gũthing'ĩrĩria mwathanĩre mwega. Tũramenya thabarĩ yake na muonere wake wa maũndũ, na tũtanaikĩria wakorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa wekaga kambeini. Sorry nĩ gũgũtinia, tũthiĩ na mbere. Rĩu hĩndĩ ya siasa ngũrire andu arĩa mothe marũgamĩte MCA nyoni nĩ ndarĩ mũbaru mũno, ndiarĩ kĩndũ. Rĩu nĩ ndekaga siasa ciakwa na bikibiki, ndaboete tũmero ngoberera bikibiki-inĩ. Kĩoguo ndakinya taũni yanyu ngoka ngabũra mũthenya wa thoko, ngoka ngabũra stand bikibiki, ngarũgama hau bikibiki-inĩ igũrũ, niĩ nganja kũmwarĩria mũrondikĩrĩria mũroaga kũndikĩrĩria ngaria noguo nĩguo ndekire campaign ciakwa. And fortunately ndatwikire namba 3, namba 1 agĩtuĩka na ũrĩa wa UDA, namba 2 agĩtuĩka the incumbent rĩu ũrĩa arutagwa, na ndĩ namba 3. Wageretie ũgũcoka ũkinyĩte ciaca cia kĩbũrũri? Ndarĩkia kũgwa 2022 tondũ nĩ ndakĩgwĩre kura itiega naĩ, ngiuma gĩcagi ngĩtwa nĩ mũrata wakwa twarũgamaga nake, ona akĩarũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA Kĩrĩnyaga, akĩnjĩtĩra kawĩra bypass. Ũcuru nĩ ndandĩkwa rĩu wĩra wakwa wa mbere, no ndandĩkwa wĩra wa kũbũra nguo bathi. Ndabũraga nguo bathi. Mũheshimiwa nĩ oka rĩu wĩka atĩ? Tugire ciringi nĩ ciringi, yakinya mũbuko ĩtugaga kũrĩa yauma. Rĩu nĩ ndandĩkwa wĩra wa kũbũra nguo bathi nĩ kambuni ya kũproduce uniforms. Ndogo kwenda different departments, na tondu uniform igitwara skuru no nginya ibura bathi. Riu ni ndi ndari mwena wa kubura nguo bathi, nguo mo kubura bathi twari kwa ciringi 3. Nikio giaku riu? Kio giaku no rekara Nairobi nyumba nduri uraria na no nginya urie, na mukuru ni wewe wira no nginya muikiria ki marakimenya we Nairobi, we Nairobi we na indo. Riu ni ungi kasa no rĩu bende no ndireka cogu, no ndĩ bado ndĩ active in the political field. Mwena wa siasa ndĩ very active. Rĩu kĩama nĩ kĩa bende gĩtagwo kĩa NARC Kenya, gũgĩkora kwĩna mbara cia ũtongoria, youth leader ũrĩa arĩ ku bende ĩyo agĩkorwo ndĩrathiĩ na raini ĩrĩa abati gũkorwo agĩtongoria mbeũ njĩthĩ nayo. Rĩu tũkiuga no nginya onake atuĩke one term. Na gũkĩanjia mbara na ngũcokie thutha 2022 warũgama na kĩama kĩrĩkũ? 2022 ndarũgamĩte na kĩama kĩa NARC Kenya. Okay, koguo ũrĩ o kĩama-inĩ? Ũrĩ o kĩama-inĩ rĩu? Ũrĩ o kĩama-inĩ kĩa Mathakarwa, Mheshimiwa Mathakarwa kĩa NARC Kenya. Then kĩoguo rĩu nĩ kwanjia ngucanio cia ũtongoria wa youth leadership, tondũ nĩ tũrafeel ũrĩa tũratongoria ti bara kũbatie, nĩ tũrafeel mũndũ ũcio atutongoragia bĩndĩ ĩyo ndara represent mawoni maitũ ta mbeũ njĩthĩ. Kĩoguo twagwo nake no nginya athi half term, onake one term. No, ni half term. Tukikiandika complaint letters, tukithi the process ya internal dispute ya kĩama-inĩ, na agĩtuĩka wa kũthenga.
atuika wa kuthenga tukithi thurano twathi thurano ngithurwa nduike youth leader no rigu kianja conflict Basiria ngituika youth leader nikina party leader na keno wakirinyaga niungiuga tonginya nduike youth leader kira ndina batana kyo ni riri tutongorwe na bara kubatie kyogu niyo I offered to withdraw ngeberera bagiuka ungi uria twikite namba 2 rigu agitwika namba 1 tukimuba by default agitutongoria for like 1 year then for whatever reasons ake resign tukibidi ruto kora na kithurano kingi ruto kithurano rita ringi riu ndathurirwa no post no gunde gunde ko the youth leader wa kiama gia PLP now for the last kuma mweri wa keri ngoretwo ndi youth leader wa kiama gia PLP na kiuria kiria mundu araigua we youth leader wa kiama gia giuteti gia kibururi kiuria kiria na kihakiri-ini ciake ni umukuruhanagio kana ni ukuruhanagio mawoni ma mbeu njithi ni makuruhanagio sokia ngogicokia specifically na kiama gia PLP tondu kiama mariandiri tondu kiama kia ODM ndio kana gukothiaga kiama kia DCP ndio kana gukothiaga no niyo mariandiri kiama ni gia PLP data youth leader kindu kia mbere ngoragwa ndi member wa NEC ya kiama NEC ya kiama niyo decidaga decisions cionde cia kiama bindio ndatwikaga youth leader ndathuragwa ndi youth leader ku join kiama gia PLP kiari bagwa ciringi 100 na tondu niyo nditambe unjithi ni ndirerewa youth wenzangu tutina mbia ni twasukumire tugisukuma nginya kiama gigitikira ku reduce membership fee kuma ciringi 100 nginya ciringi 10 kyoguyo ni message enough ya gukwira tiyo tutambe unjithi kiama ni gia PLP mwina uge twina uge na nituthikagirirwa number 2 kiama gia PLP the reason kira turatuma kiuge kiama gia PLP ni kiama kia mbeu njithi number 1 niyo ndita youth leader ninjikaraga nekine my deputy ena miaka 24 nekaraga nekine our secretary general niwe secretary general ya youngest in the country ena miaka 34 our deputy party leader Kabala Kile ena miaka 35 kiama ni gitu gia PLP the only senior most citizen is our party leader Martha Karua na akeni mwetikirwa kauga atiriri kuma thaisi in the next election ndagakorwa akirugama gutwike party leader nigetha atigire mundu ungi na gutiganira kou ne gukorona ni atiriri ona ni muthenya mwabota gukanjita guku ndi party leader wake wa PLP Rodrick Guo na ni maundu mariku murathingiriria muno ni mambeu njithi makorwo magikinyanira kindu kiria tukoretwo tuki number 1 ni kwamba gucokeria party leader witu Mheshimiwa Martha Karua ngatho nundu wa kule footsteps ile tungibota kurumirira tondu ni tuyati utongoria wake kume munini kuma riria ari MP na ona mbere athuritwo MP ikoretwe demanding for good governance na ithu tutambe unjithi ni tukoretwo tukidemand no nginya bururi uyu witu utongorwe na haki na kiboto na nikibindi ya maandamano ona andu magwa kwangaria mane moi ndakoragwa raini-ini ya mbere na ndirakora raini-ini ya mbere niki guti undu minister angitwira atiriri ekirite kiratu kia milioni 1 na mwana uri egicagi ndena capitation ndirakinya ati muciari angirwara athi thibitari cai tiraruta wira no mundu uri minister arekira mucibi wa 700 tukauga atiriri good governance tikindu gia tubati gukora tukidiscuss maundu ma corruption ti maundu tubati gukora tukidiscuss tarutha isura thi kuri basha ukerwa shano nginya uripe mwaka mugima na andu makaripa mwaka mugima no tari ugwitu kia mutugo njirigite gucemania na cucu mukuru akuite kana ka miaka 3 akiriraga cucu yararira niki athi thibitari kia mutugo ero ndangithondekerwa mwana ucu tondu ti mu register sha mwana uyu ti wa cucu uyu mwiritu atigire nyina mwana kyogu mwana uyu no wetire mutumia uyu cucu cucu no apote kuregister mwana uyu sha ndaipota onagire no hotu wa beca wacoka wira mutumia ucio ndungi muthondekera mwana wa miaka 3 na arumitwo ni ngiti umwire ndungi muthondekera mwana iyo na ni conversation tubati gukora twinayo kyogu niki turauga atiriri
tiyo twita youth tiyo twita bururi ni turari ba taxes kwi thirikari kiogu to demand for services tikati tura request we are demanding for what is rightfully ours. Okay, na niturorega kuona last year mirurungano ire yari kuya mbeu njithi na mwaka uyu mikirurungano eno irari okuo hihi tatongoria aria makiri mbeu njithi ciama-ini cia giuteti ri mwarora haha mbere murona atia nituonete hau kabere ona last year nituonire mbeu njithi aria mahanire tari othio wa mungethaniro harundu mathire makihurio ni atongoria giuteti amwe makiheo mawira aria angi magikira guthie na mbere niguo kuiga mururumo wa mbeu njithi na kugitira wega wa bururi. Bendi ya maandamano ma 2022 2024 sorry. Majority ya mbeu njithi mokire street ine tondu mari anoguna the corruption in the country, the bad governance, the bloodshed, tondu taumagira street ine tukarathwa guku ta mburi murarathwa kurathwa no kwina mbeu njithi amongst ourselves aramari very selfish. Yes. Metagwa kando mundu akabewa kimanjika akeberera nona ithu turauga atiriri ona bindi ya maumaue kwari na kunda ngutume no kunda ngutume itianagiria bururi uyu ga achieve independence kioguo na asuma tusaritire tondu asu ni asariti they will not matigiria bururi uyu witu to achieve the third liberation na the third liberation ni ndwe ati wathi thibitari gutira makania wina miaka igana gutira makania wina mbia cigana bengi urathi ukathondekwa no kabewa ndawa ati mwana waku athi cukuru gutira makania kana uthukumaga kibarua gutira makania kana wi mwarimu gutira makania kana wi mama mboga mwana waku arathoma free tondu wikora Kibaki na retete free education tondu no twathomire nayo no augire tutingire ta free education ringi bururi-ini uyu witu na niki turauga atiriri for us to achieve that bari eguru ni turabatara mutongoria ena wendi wandu na ndathukia andu acu monde marauga ni marenda presidency mundu uria tukebokera bau iguru ati no tubote ku achieve free education ati no tubote ati wathi thibitari urathondekwa tu ati muthigari agakurugamia barabarani ndangio sama baki masiringi 50 no mweshimwa Martha Karua. Kurana no marauga ati onacio maumirite mbeu njithi acio no mawira maretha na mieke yao ya gwitwo magie na kanyamu atiriri andu magwito ni moi ndungigweta ritwa Mbacilio na Kasongo niona njite omundi tondu ariri mbambi isu mundi ngacoka kuthi kwira andu baitu maria ni representaga ngathi kumera atia kiogu bendi cionete uboro na mbi ukuthi umwe ugacoka kuthi kumwira atia you have a reputation to protect at all cost na reputation tekindu gya kuthi kienda gwa na okay nituonire mirurungano iria yahanikire mwaka muhituku na ya mwaka uyu kuri andu makuire na ni kwahanikite mirurungano engio na miaka ya hau kabere na ni kwirega guthondekwo kamiti iria gukorwo igithuthuria uria andu aya magirire kurihwo na mekurihwo mbeca cigana na gukurana ni amahutirio ni mirurungano eno hihi njira eno ni njiganu ya kuhorohia marakara na maruru ma mbeu njithi kindu kia mbere kandu ke very clear ni kiboto musiari uria aitirwo mwana akorwo akiribwa ni thirikari no batina kiboto musiari ucio na aribwe no kore muthigari uria aitire mwana wake arowira kioguo na mbere ya tukinyite kuga turariba na mbia cigana mwana uyu aitirwo ni muthigari uyu muthigari ambe arugame mbauni atumwe kamiti tucoke twanje kurania atiriri musiari uyu tungi mu compensate na mbia cigana tondu kiuria ni riri ni mbia cigana ingibota gucokia mwana moyo musiari uyu investite na mwana ucio wake kuma munini ni mbia cigana ungibea musiari ucu ruo ruria rwi ngoro yake ruthire gutire kiogu kiboto kiria twibota kwamba gucokeria musiari uyu ni mundu uria aitire mwana wake ambe atwarwe kamiti ndageciaga aita ungi then after that no riu tucoke twanje kwaririria atiriri tungi mu compensate na mbia cigana. Okay, tukirora undu ungi ni weka wega watwira wari campaign-ini cia 2022
na nĩ wonire nditi ĩrĩa warĩ nayo we ũgĩthiĩ na nduthi arĩa angĩ magĩũka na makari mũkĩheana icungi arĩa angĩ makĩheana 500 harĩ o mũndũ. Nĩ nditi ĩno ya campaign ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana, na Akenya nĩ mamenyerire kũheo kĩndũ nĩguo maheane kura yao kũrĩ mũndũ ũrĩa wamahe. Mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2027. Hihi muonere waku marĩ na capacity arĩa marũgamĩte kĩa ũmbunge gĩa senator, MCAs, hiyo na magavana arĩa mekũrũgama? Kĩndũ kĩa mbere ngĩarĩrĩu gwakwa mundu ũrĩa athurirwo MCA ndathurwo MCA nũndũ wa mbia iria abeanaga. Uririkane kwĩna andũ mathurire makĩria ma 1,500 na no marĩte mbia ciake. Kĩoguo we ũkũbeana mbia gũkorwo atĩ nĩ ũrabeana mbia nyingĩ mũno ti kuga nĩwe ũkathurwa. Tũgĩkinya kĩthurano gĩa 2027 Ruto na andũ arĩa magakora marũmĩrĩire nĩmo magakora na mbia iria nyingĩ mũno no tũkare na tũtikamathura. Kĩoguo we ũrarũgama gĩtĩ wetha nĩ gĩtĩ kĩa MCA gĩtĩ kĩa MP ndũkamake ona wakorwo tena mbia ndwarie na andũ maku acu nĩmo makadecide kanua nĩ gekũigana. Kanyo nĩ gekũigana. Andũ nĩ mũikia wa kura nĩ ũkuona ta cenjetie thaa ici mũingĩ nĩ ũcokete ũkakuokwa nĩ binya ũrĩa wĩna wa kura tondũ ririkane atĩrĩrĩ tuge we ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA woka wabũthĩra milioni 5 kubanda ũgu wengira gĩtĩ-inĩ ukamba gwĩciria barĩa ngũgĩa mbasarĩ kana gwĩciria barĩa ũkũgĩa milioni ciaku 5 icoke gũcokia mahĩa. Kĩoguo kwambe gwĩciria ũhoro wa gũcokia mahĩa na tondũ niĩ mbaciri gũtĩ kĩndũ ndabũthĩrire kĩoguo niĩ ndengera priority yakwa ya mbere nĩ gũtungatĩra andũ makwa na voters nĩ mara differentiate kĩoguo we ũgũtũretera mbia tũrauga njogu ĩtengĩthikwo na mũguongo ng'ombe no nginya tũkamembere yekuĩte kĩoguo nĩ ĩrutagwo rũa kĩoguo we watũretera mbia mũndũ wakwa nĩ katũgũkama na wĩtĩkĩre we tutakuwa tunakula kwako kura tukabamba siri nĩ ũgwetire harĩa atongoria mũng'ethanĩro nĩ mũranyita mbaru mheshimiwa 22 hĩndĩ ĩrĩa acagũrirwo gũtuĩka nĩwe running mate wa Raila Odinga harĩ mwarahũko wagĩire thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na ũkĩembrace na atumia na njĩra nene mũno. No hihi warora harĩa wĩikarĩte na wĩna mweke wa gũikara handũ hegega gũtũkĩra kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma gĩũteti, mũng'ethanĩro ngwatanĩro ĩno ya mũng'ethanĩro mheshimiwa Rigathi, mheshimiwa Karua, mheshimiwa Kalonzo arĩa othe mombanĩte hamwe, nĩ ũrona ta harĩ ũhotekekanu wao gũiguithania ũguo marauga nĩ makarehe mũndũ ũmwe nĩguo gwĩka atĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere atongoria amwe othe me opposition matongoretwo nĩ Martha Karua, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Matiang'i monde nĩ maramenya atĩrĩrĩ makaga kũgwatana matĩbota kwemenya Kasongo obisi ũgu nĩ maramenya thaisi nĩkatũrauga atĩrĩrĩ we mheshimiwa Rigathi Gachagua we Matiang'i we Kalonzo mundu nawe na ararũgama gĩtĩ gĩa president we ũthi wethe kura ciaku uyathi ethe kura ciake mheshimiwa Martha thi ethe kura ciake no bare muico kura ici ciothe tuituranire gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩondoni kĩmwe neyo nĩyo the only way tukabota kũruta mũndũ na kuria kana nĩ ndĩrona ta kama kagwatanĩra twambe tũcũthie by elections ici iroka tarua cũthie gĩtĩ kĩa mbere north kĩama kĩa DCP kĩarĩ na candidate kĩama kĩa Wiper kĩarĩ na candidate kĩama kĩa DP kĩa Mũturi kĩarĩ na candidate no nĩ maretĩkanĩire marauga atĩrĩrĩ as the united opposition turasupport candidate ũmwe wa kĩama kĩa DP na by elections ciothe kunde kwina by elections the united opposition igakoragwo ĩgĩsupport candidate ũmwe tondũ nĩ tũramenya tũngĩrũgamia ĩrĩ
andu aya mataratwendera wega makabitukira gatagati kioguo no nginya tumabingire marima monde tukarumagamagia mundu umwe nginya by elections. That should tell you united opposition may willing to sacrifice monde mara me possible nigetha ku make sure bururi uyu nwacokwa rwi mutaro. Na hena mitaratara ya gutigirira ningi tutikaume kwa Joe tuthie kwa Joe Meria. Hena mitaratara igathikitwo ya kurora ona uri ukaheo ni akinyanĩire ikero. Niyo nawe twina responsibility ta voters. Ndeuga hari kanjũ aria Leo na nino thi nyingire ho muthi are mevalie iguru mheshimiwa Rigathi, mheshimiwa Martha, mheshimiwa Matiang'i, mheshimiwa Kalonzo timo magatwira no furanga beara ni ithu tukamea twamucuthio umunde mwatandatu uyu niwe turenda na nikinyu ndirawe kuringana na mawoni makwa tithio terere ndogo njeru ria yumaga kire ndogo nigio tugatothia ndogo nigio tukamera kioguo wina responsibility umacuthio gume monde muthikirire wina responsibility andu acu macuthio gumonde wita kamucemagia wiuria andu aya monde nuri kundingi trust yake no ingĩhoka nuri kundingi boka gatagati ka andu aya monde. Kiuria giakwa kia muthia ri ni uhoro wigie mbeu njithi na ukabira. Last year ni marahukite na njira nene muno nginya kanitha giukire kiuga riu ni twarikania no horo wote ti wo kabira no ri ni kurathi ugu ataramu maundu magi uteti makauga ati ona muona makiuga matire na kabira matire na tongoria matire na ki twakinya irebe-ini muni akaroraga ritwa ria mundu uria arathura riambitie na ndemwe riku ukabira utireta ni raia ukabira uretagwa ni atongoria tondu ni maramenya mamugania na ukabira bone bo interest ciao cia kurorwa no riu ta ithu taragia ni tugite atiriri niunde murimi ndikire nyarai otieno Kisumu ciadia icio turabitukira the same challenges gutira makania wetagwa wakora wathica kwanyu tiraruta wira tiraruta wira kiogu twino nginya ithuĩ ta voters ta Kenyans tuge atiriri kindu kiria kiratucokaniriria bamwe ni mathina maitu na tutirenda kumenya wetagwa atia na nginya pende ya maandamano iririkana nitauga atiriri tutirenda kumenya minister wa health kana ni Mumathai kana ni Munjaguo kana ni wako tutirenda kumenya kira turenda kumenya ni kirike twina batana kyo ni riri ati soso wakwa Kisumu soso wakwa Mombasa Mount Kenya arathi thibitari akarigitwa kiogu no nginya twikarage tukiririkanaga ati ritwa riaku nitiradita maini kana capitation no kuona kana nduona capitation cia cukuru yonde we unani to affect no ririkana ta mirorogano ya Sabasaba ni tuonire kuri icigo imwe andu mataumirire tondu ni kwageretie kuhunjio kathina kau ni gathina gaitura kana ka andu kundu mirorogano ya Sabasaba yari so organized ni thirikari na nikyo wonire Mount Kenya Gikuyu ni kwa Bibigwe police station Kirinyaga ni kwathukangirwe mbiathara Murang'a ni kwathukangirwe mbiathara kuma ri wegirwe mundu wa Mount Kenya akithima ndamano akathukia indo cia andu mao kuma ri wegirwe ni undu tari wegirwe Kirinyaga tauni ya Kagio andu maretetwo tukuna manisani andu aya mararetwa ni kibui korwa ni andu maitu kiogucu ari undu political no ari undu mubange na ithuothe ni turamenyo na nginya ugacuria guku Nairobi withira maandamano makinyire bandu makianja kuingiria violence nduka iria ciabunjagwa ni cia Mugikuyu niungi makiambu ngi ukamandamano ndingimenya ati anduka ino ni ya Njoroge ino ni ya Otieno nduge ya Otieno nyune ya Njoroge tondu ari undu mubange nigetha magerie kuonania ati maandamano marima Mount Kenya no kindu kiria mariganirwo ni riri maandamano marima bururi. Tukirikia ri ndorore kamera iria wire muikari wa Gariama kana ni ugicenjetie kioneki riu no party youth leader wa kiama no kihurania gitugo kino coke waririe mbeu njithi na ndagika imwe tukirikia muikari wa Gariama murimi Basilio kana Basilio wa Isungi kioneki giakwa ndi muteu ndiramwirire kanithani wa Catholic tugaga
mwiboko utiuragaga ngoro na ngoro yakwa itirakua ati kana mwiboko wa ngite uthiraga riko ria bingwa na tondu mutimba murabinga riko ndirona mwiboko ati 2027 mukamba nafasi ya gutongoria bururi witu wa Ngariama mbeu njithi ithuothe twitikanirio ati ni one term no gwitikaniria ni one term tikwiganu kwandika social media one term tikwiganu IBC ni ranjiriria kubeana kura the only weapon iria twinayo iria ingitutethia tubote ku achieve good governance kuma ku MCA kuthi ku MP kuthi ku senator women rep governor na turikiririe baria gurube president ni kura yaku kiogu make sure wina kibande make sure ni wa register ta voter nigetha yakinya 2027 tukaumira in numbers we vote for the right people in office na twarikia kuthurana turinde tonginya tukarinda kura citu ati ici tikaigwa nigetha makianirira tukanirira matisa kuongerera na ithu tuongerere tondu andu aria tukathura 2027 acio magatuika magututongoria. Asante sana, thengio muno ni undu wa gwitikira guka na ona kwarahura nyota wa mbeu njithi aria marenda kuhuranira iturwa itiganite kuona ona nie no nyambiririe ikorwo ciururaga na ici. Thank you very much. Mwiroreri mwende ucietagwo Basirio murimi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niwe mutongoria wa mbeu njithi kiama-ini kia PLP agitutariria thabari yake na niwe igwira ni mwitikie haria hothe uri makiria we mbeu njithi atwira kimera kia maembe kiaumira ekubara kia makorobia no kio tangihutiriria tondu meruha matiwe gweterera. Njitagwo Njoroge wa Kimani, thengio muno ni undu wa unyitaniri waku tabarira yuma mathaga maitu.